Mũmbunge wa Kĩbĩbĩri Wanjikũ wa mũhĩa thutha wa kwamũkĩra arutwo acio thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kĩbĩbĩri orĩtie arutwo acio gũthoma na kĩyo kuona kothi iria mathurĩte nocio cingĩmahotithia kwamba mũthingi mwega wa ũtũũro. Kothi icio nĩcio tũrenda ciana ici citũ ithome because the world is out of white collar job today. Wĩra ũmũthĩ ũronekana nĩ wa moko. Mawĩra maingĩ online, urona mũndũ akiga online nĩ arenda plumber, na koguo tũrenda ũrĩa ciana ici cingiuma mũciĩ wa mbere itige gũikara mũciĩ cia indo, arĩa marĩkĩtie form 4 na arĩa marĩkĩtie standard 8 ona amwe marĩkĩtie university na mationete mawĩra no twama accommodate nĩgetha magĩe na skills cia moko mahote kuona mawĩra kana na kwĩyandĩka tondũ mũndũ ena kothi ona no eyandĩke. Arutwo acio maugĩte kothi cia wĩra wa moko cirĩ na umithio mũnene mahinda tũrĩ na ũguo makeranĩra gwĩkĩra kĩyo nĩguo mathomo mau makamahotithia kuona mĩeke ya mawĩra. Agacokeria Ngai witũ ngatho, ngacokeria na mũmbunge witũ ngatho Wanjikũ wa mũhĩa nĩ ũguo tu aratũnyitĩrĩire, nĩ hau twakinyire tũkĩremererwo nĩ gũthiĩ na mbere kĩmathomo, ĩndĩ nĩ atũnyitĩrĩra na tuona opportunity ĩno nĩ tũgũthoma twĩrutĩire mũno. Aciari maugĩte ũteithio ũcio nĩ ũmaũrĩte mũrigo wa kũrĩha ngarama ya mathomo kuona rĩu kũrĩ na moritũ maingĩ kahinda-inĩ gaka. Ciathomire cigĩkinya class 8 na iria ingĩ magĩkinya form 4 nĩ maremirwo nĩ gũthiĩ na mbere nĩ ũndũ wa school fees, no haha mheshimiwa nĩ okĩte agatũnyitĩrĩra na scholarship rĩu ciana irathoma tũgũka kũrĩa cukuru-inĩ wa Kĩbĩbĩri. Arutwo aingĩ nĩ morĩtie ayuthi makĩria kwĩyumĩria na gũthomera kothi iria mangĩenda handũ ha gũikara mũciĩ na kwĩingĩria ciĩko-inĩ cia ũmaramari. Na going forward my expectation nĩ atĩ ndarĩkia nĩ ngũhota no hothe ona kwĩyandĩka wĩra no hũthũ ukira ũrĩa maybe rĩu ngoretwo tukĩũra tũgĩcaria mawĩra marĩa mataroneka. Na kothi icio nĩ cia bata mũno tondũ kĩrĩa arabundithio thĩinĩ wa college ĩno kĩu nĩkĩo arathiĩ kũrutĩra wĩra thĩinĩ wa bũrũri ona nja wa bũrũri witũ wa Kenya. Tũgũkorwo na partnership na Kĩbĩbĩri Technical maita merĩ mwaka, koguo rĩu tuerwo ciana ici October ndĩrerĩgĩrĩra nĩ graduate hihi by May na May mena another intake na twĩrĩgĩrĩire May gwakorwo na ciana hiyo na ta 200 kana more kũringana na ngumo njega ĩrĩa gũtwarwo nĩ igana rĩmwe na wona tuerwo ciana icio ningĩ October, koguo May intake, October intake, May intake, October intake twambia na ciana igana rĩmwe iria igũkorwo hau kabere nĩ tũkũiga mbia nyingĩ makorwo marĩ aingĩ na kothi ĩno ya mĩeri 6. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.